Ya The Taifa Leo na niĩ ndoya ngathĩti ya Business Daily. Mũthikĩrĩria, ũhoro ũrĩa wagucĩrĩria maitho nĩ ũhoro wĩgiĩ arĩmi a cai gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Hena kabica ka mũtumia ũmwe wĩ kũndũ aratua macani, nĩ mũgũnda-inĩ ũmwe kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Bomet. Ngathĩti ĩno, rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Keba Mũirũrĩ, ĩroiga kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte, arĩmi a macani marĩkoragwo ithithi ciao ikengete tondũ nĩ megũkorwo makĩambĩrĩria kũrĩhwo bonathi ya cai ũrĩa maratuire arĩ mwaka wa kĩgĩna wao ũrĩa wathirire tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka-inĩ ũyũ. Rũhonge rwa KTDA nĩ rwarĩkĩtie kwanĩrĩra marĩhi marĩa megũkorwo magĩkinyĩra arĩmi. Ngathĩti ĩno ĩroiga bũrũri wa Kenya harĩ arĩmi anini kũrĩ na matinga 54 ma macani. Kwambĩrĩria Jumatatũ gũthiĩ kwa ihinda rĩa ciumia ingĩ 2, arĩmi mbeca ciao igũkorwo irĩ nyingĩ mũno kũrĩa mĩhuko-inĩ. Nĩ megũkorwo makĩrĩhwo ciringi birioni 44 na mirioni 15. Ici nĩ mbeca iria igũkorwo igĩthiĩ kũrĩ mũrĩmi mũnini. Na bũrũri witũ wa Kenya ũrĩ na arĩmi a cai makĩria ma 600,000 arĩa megũgĩkorwo makĩambĩrĩria gũkorwo makĩamũkĩra mbeca ici. Rũgano rũrũ rũgatambũrũkio kuma karatathi ka mbere rũgathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ. Matikwamũkĩra bonathi o ika, nĩ megũkorwo makĩamũkĩra ona mbeca cia cai ũrĩa marakorirwo ningĩ makĩendia cia mweri ũyũ ũrathira wa kenda. Nĩ ũhoro wa gĩkeno kũrĩmia macani. Na nĩ ndona rũgano rũngĩ rwa billionaire wĩtagwo James Ndegwa. Ndirĩ ndamuona, ndamuona karatathi-inĩ gaka ka mbere haha. Tũrerwo empire kana famĩlĩ yake nĩ ĩthiĩte na mbere ĩkĩandandũraga biacara iria makoretwo makĩruta honge-inĩ ngũrani. Akoragwo na share thĩinĩ wa kambuni, mabengi, na mbeca ciao nĩ nyingĩ mũno. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo maigithĩtie na share thĩinĩ wa mabengi ta kũrĩa kwa NCBA, nĩ aigithĩtie kwa Brookshire, nĩ aigithĩtie kwa D&M na kambuni ingĩ ngũrani, na ũigithia wake nĩ wa mabirioni maingĩ mũno ma mbeca. Rũgano rwake onaruo rwĩ karatathi ka mbere na karatathi ga kerĩ, ngathĩti ya Taifa, ngathĩti.